Tumechukua hatua ya kwanza ama hatua ya tatu, na kwa hii hatua tulianza na hatua ya kwanza ukapiga ukaona advertisement, ukapiga simu, ukachukua nafasi, ukaja hapa. Alafu hiyo ingine ni umeview shamba letu, si ndio? So ningetaka kuchukua wakati huu kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ndiye ametuwezesha kuwa hapa siku ya leo. Sio kawaida, usikai, never take everything ni kama kawaida. Kuamka ni Mwenyezi Mungu, si ndio? Kufikisha siku ya leo ni Mwenyezi Mungu, tukijua kwamba tuko katika mwezi wa pili wa mwisho ambao unaenda kuisha wa mwisho wa mwaka wa 2021, si ndio? So next week tutakuwa tunasema ya kwamba sasa tunasema next week ni December. Na sasa next week tutakuwa tunasema watoto wafunga shule January, turudisha watoto. Lakini sasa tulikuwa tunaongea maneno ya 2022. Lakini yule ambaye amefanya tufikisha mwaka hapo, tukijua ya kwamba tumekuwa na wakati mgumu sana tangu COVID ilipoingia duniani, ikakuwa na uoga ule mwingi sana. Mtu alikuwa anajiuliza naweza jificha zile stori zote ama ile maneno yote ilikuwa imebebwa na COVID. Dadu, ungejificha uende wapi? Ilikuwa inasemekana ni ya wazee, mara unasikia hakuna hata vijana. Sasa ilikuwa imeweka neutral kila mtu, ikakuwa imefika wakati sasa hakuna. Unajua kitambo, na ambayo tuko hapa tunajua kwamba ulikuwa unasikia kitambo mtu ambaye ameaga, mzee fulani ameenda, mama fulani ameenda, lakini ikafika mahali corona mpaka watoto. So mtu ikakuwa sasa ni yeye na Mungu wake, na wakati huo, by the way, tukakaribia Mungu sana, na ningetaka tuendelee hivyo hivyo, sababu pengine ilikuja kutupatanisha na Mungu tena, lakini umekuwa wakati mgumu sana wa 2021 sababu tukianza mwaka expectations zako hata kwa ile ulikuwa unasema matarajio yako, hata hukuandika ati Mungu nataka kununua shamba. Hapana, ulikuwa unamuomba Mungu uniweke uhai, hutaki hata kujua utakula nini kesho, bora tu uko uhai. So tulikuwa tunaishi, hujui kesho itakuwa namna gani, hujui mwenye umekaribia kama ako nayo. Ilikuwa hivi, ukiguza chuma uko nayo, ati mwenzako ameguza, hata wewe uko wapi? So unashindwa utatorokea uende wapi? Ikakuwa community wameanza kusema wazee ndio wanakuwa haraka. Si ndivyo serikali ilifunga watu wa Nairobi wasiende kule Gishagi tena, si ndio kulikuwa? Sababu sasa kunasemekana mnaenda kuwapelekea, mnaenda kuwamaliza. Lakini yule tu amefanya tufikishe hapo, and I know as the Bible says that we shall finish well, ndiye tu Mwenyezi Mungu. Tumekuwa kwa hii biashara kwa wakati huo huo tu, na ndio maana nasema kwa huu mwaka bado tumefanya biashara kwa rehema zake tu Mwenyezi Mungu. Ulikuwa wakati unaambia watu enda kuinvest, wanafikiria wewe hujui ile kitu inakuongoza, hauko sawa kabisa, mpaka wanashindwa, wewe unatuambia nini? Wewe baadaye utuambie tununue chakula tuweke kwa nyumba, tuende tuache kutembea. Wewe unatuambia tuchukue pesa tuende tukainvest. Tunainvestia nani? Tuko sawa? So ukakuwa wakati unajaribu kupush watu, lakini ile wave iko na si ya kwako peke yake, ni ya dunia mzima. Unasikia huko mpaka wanapoteza pesa, hawataki sasa, mpaka pesa zinapotezwa kwa barabara, inakuwa mpaka pesa ni valueless. Ati sasa unaenda unaokota, unaweza enda nayo nyumbani. Ikafika hapo, lakini kuwasemekana ikiingia Kenya, kwanza mimi nilikuwa najiuliza, yani ikiingia hata isiingia, ikiingia tu Githurai tumeisha, sababu ya congestion yenye tunakuanga nayo, ikiingia tu tumeisha. Mimi nilikuwa naona target zetu hakuna mahali tunaweza torokea, lakini yule tu amefanya tukafika hapo na tukaanza kufanya ile kitu, tukaanza kufanya kuwa na restoration na tukaanza kupata nguvu tena, ni Mungu tu. So ndio maana chukua nafasi hii kumshukuru, sababu kwa haya yote ametupatia nafasi na tumeanza kupatana tukiongea maneno ya kuwekeza kwa mchanga, mahali ambapo unachukua pesa yako, na hii si saving ati ulikuwa unasema I'll buy after corona. No, si bado iko, lakini si Mungu ametusaidia, maisha inaendelea. Bas ikafika mahali Mungu akatutia nguvu, akatuambia sasa, nendeni, nitawaongoza na mtakamilisha. Na hivyo ndio bado tunamuomba hizo siku ambazo zimebaki za mwaka huu, Mwenyezi Mungu atakuwa pamoja nasi Na tutamalizia, na sio kumalizia tu, tutamalizia vizuri kuliko venye tulianza. Sababu gani? Tulianza kwa uoga, tunamalizia kwa ukisema ya kwamba the same same year, the same same time when there was COVID, I invested with Golden Dream. And hiyo yote ni kwake Mwenyezi Mungu. Mimi huwa nasema ya kwamba we don't take things for granted. Sio sababu sisi ndio wazuri sana kuliko wale watu wengine. Si kuna kampuni mingi sana ambao we are still doing the same business. There are even those ambao wako na majina kubwa. So si hapa si majina, hapa sio ati nyinyi ndio mmekaa kwa miaka ngapi. Hapa tu ni favor yake Mwenyezi Mungu ndio akatuletea bebe. Na sisi wakati umekuja kwetu tunakukaribisha na ndio kuambia kwamba ukishaingia hapa, najua hii safari ambayo umeanza utakamilisha na pia utatuletea mtu mwingine. You shall be our ambassadors. That's how we make our people or our clients do the satisfactory yenye sisi hukupatia lazima, na tunajua ya kwamba wewe hata kama utanunua na sisi hiyo project ingine utatuambilia watu wangapi? Watu wawili. So karibuni sana Golden Dream, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na asanteni sana sababu ya kutusikia na kuchukua hatua kuja kujuana zaidi. Niweza kusema ya kwamba tuko na team ya Golden Dream, na nikianzia kwa upande wangu tuko naye chairman, tuko naye Gabriel ambayo pia ni pilot na, lakini pia kwa sales. Tuko naye Wamboi ambaye ni CEO, tuko naye Felistas na tuko naye Jacqueline ambaye anasimamia hiyo department ya marketing, na najua uko wote tumeweza kuwasiliana na ndio maana hii maneno ikafika hapa. So asanteni sana tena sana kwa kuja. Naweza kusema ya kwamba mimi sitakuambia maneno ya hao wengine, nitakuambia tu maneno yetu. Mambo ya kununua mashamba imekuwa shida leo, kesho, jana na inaendelea hivyo hivyo, lakini sababu kubwa sisi kama Golden Dream tuko hapa na bado tunaendelea kusimama ni sababu yale maneno ambayo tunaambilia clients wetu huwa tunatimiza. I know we have our mom pale nyuma. Nilimuona mom, si nilikuona kule Katutu na umechukua hatua ingine ya kuja hapa. Ile wakati ulitusikia na unaendelea kutusikiza na unaendelea kutusikia, ndio maana ukachukua hatua kuja kuendelea na safari nasi. Asante sana mam, najua shughuli zinakuanga mingi, najua uko na mambo mingi, na najua lile jambo ambalo unafanya siku ya leo hufanyi sababu yako peke yako, unafanya sababu mpaka ya generation yako, sababu ya watoto wako, na sababu kuu ni sababu hungetaka kuwaacha venye muliachwa, because a change must come from you. Ile sababu kubwa sana daddy umekuja is because unataka kuachia watoto wako mahali pako, sio penu. There's a difference kwenu na kwako, si tunaelewa hivyo? Na difference kubwa ni gani? Kwenu hunanga uhuru, unaweza sema unataka kujenga ile kona, uambiwe hapana, ni kwa uragaya. Huku ni kwangu, nimekuambia jenga wapi? Ukiweka mabati namna hii, unajua kuna mahali, unajua mtu ambaye akona niseme ni kama favor. Ah, ukijenga namna hii unaambiwa unajenga vibaya, lakini mabati yako ina shine tu, hujanunua ati mahali kwingine, venye tu huyo ni brother yako amenunua na yeye ndiko ulinunua, lakini hiyo design imetoka, unaambiwa ati sasa wewe umeanza kujipatia kiberebere, umeweka mabati ambayo hatujengangi nayo, lakini akiangalia yake na huyo mwingine, so inakuwa shida kwa hii maneno ya watu kukaanisha. Na ndio maana ulikuja siku ya leo, sababu ile amani kubwa unaweza achia watoto wako, ile amani kubwa unaweza achia watoto wa watoto wako, ndivyo waweze kuiga haya maneno, ni kuachia mahali ambapo ni kwako, sio kwenu. Sababu ile shida kubwa tuko na children's home siku hizi, si ndio? Tuko na street children siku hizi. Msidhani ati ni wazazi wao walikosea. Percentage kubwa ile research ambayo tuseme, sijui kama Farudhi imeapproviwa, lakini hii si kama ile research yako. Mimi ile research naona ama nimefanya especially kwa hii maneno ya mashamba ni watoto ambao waliachwa na wazazi wao, then the uncles, wale mababa zingine wao wakaanza kuwavuruga, wakaambiwa hapa huwezi fanya nini, hapa huwezi ishi, babako hakuwa na kitu hapa. Mamako hakuwa ameolewa, so huko hakuna hamna nini. So sababu ya hayo ndio maana umechukua hatua. Maybe you are victim in one way or another. And sorry for the online team. Welcome to Golden Dream. Site visit ya Saturday. Naweza kusema ya kwamba hiyo maneno yote ndio ikafanya uchukue hatua, either uchukulie mtoto wako, uchukulie sistako, ama we ukuje kuamua ile kesi. Watu wengi sana, na nasema hawaendi kukula sikukuu, si sababu hakuna chakula, hapana, ni sababu mkienda mkae chini venye mlilelewa mkakua mkakua mkakua, ikafika mahali kila mtu akaenda njia zake. Kunasemekana kuna msemaji kwa nyu na huyu ndiye anashindanga na maadhi. Na yeye maadhi sasa, na wewe lazima uone uchoche nani? Uchoche fadhi, umwambie hiyo shamba anataka kugawa, haiwezi gawa namna hiyo. Na unajua yule mtu tu anaweza fanya, anaweza kubariki ama ukasi ni baba. So unapata kwa hiyo maneno unachochwa, unachochwa, unachochwa. Sasa mkienda kuchinja mbuzi mnaambiwa hapana, hata hiyo mbuzi yako, sababu ile kikao mtafanya ni kikao ya shamba. So sababu ya hayo ndio maana Golden Dream tuko hapa kuhakikisha kwamba tumekuuzia one a legit land. Why am I saying that? Because people have lost money in terms of buying land. Watu wamepoteza pesa, na mimi huwa nasema hakuna pesa hupotea. Pesa yako imekuliwa kabisa na ikakuliwa na watu tu, na wako huku huku tu, hakuna mahali wameenda, sababu either wewe ukakuwa ignorant, sababu hukutaka kujua process ya hiyo shamba, ama wakakuwa werevu kukuliko. Unajua kila mahali kuna ujanja yake, so kwa ile ukaingizwa box. Nasemanga ya kwamba, na nitarudia hapa, red flag number one, ukienda kwa shamba mwambiwe mkanyange bacon watu tugawanisha watu wako hapa ni watu 16, waambiwe ile kona bacon uende na Gabu, hiyo kona bacon ingine uende na Jaki, hiyo kona bacon ingine uende na Felista, sio kona bacon ingine uende na Wamboi. Lakini mmeganisha watu wangapi? Wanne, wanne, wanne. Sasa waanze kujua pesa yako ishaanza nini kugawanywa. Venye tu wamekanyanga wanne, venye tu umeambiwa tuko na haraka, mvua inataka kunyesha, si ni ya Mungu, si ni ya Mungu, sio yako umekuja kufanya. So unaharaki, mvua iko karibu kunyesha, tuko na chama ya saa 8. Kwani hiyo chama hiki ngoja, tuko sawa? So ukianza kuambiwa mkanyanga wanne, ujue pesa yako ishaanza kugawanywa. Venye tu umeenda tu hivyo, mmesplit, ishagawanywa na isha. Sasa wewe unaulizwa utaweka lini? Ujue sasa ishaanza kukuliwa. Hakuna kuzama, inakuliwa namna hiyo. Ukienda ulikuwa umeambiwa kuna sijui hapo kuna sijui nini kuna nini, uende ukose, ujue pesa yako ishaanza nini kukuliwa. Na ndio maana tusemanga you always come to the ground to verify if whatever we are saying is true. Si tumepita matu, si tuko hadi tunaongea maneno ya matu, si tumepita matu, si tumepita governor's office, si tumeingia Kivandini, si tumefika Mutuomoki. Mutuomoki is the first ka town yenye unafika. Kutoka hapo unaingia Kalundu, kutoka hapo unaingia Musingini, kutoka hapo unaingia Masinga, which is a sub county for Machakos. Hata kwa tumekuwa na mashamba. So, lakini ya kwanza ni wapi? Mahali ilifanya itwa Mutuomoki ni hiyo mlima. Hiyo sasa ndio ilifanya hiyo, mmezungukia hapo. Hii barabara iko na njia sorry, hii shamba iko na njia mbili kabla ufike hiyo soko inaitwa Kavoya. Hapo ndipo tumegawanyikia. Iko na njia mbili, iko na njia mbili. Mngepita mmepita ya mlima ya, sorry, ya mlima, mngepita ile ingine ya pale Mutuomoki muingilie hapo. Which is zote. Wakati tulikuwa tunauza Faraja Garden, si ni Faraja Gardens phase 4. Wakati tulikuwa tunauza Faraja Gardens phase 1, 2 na 3, hizo barabara ziko namna hiyo. Saa hii simuona ni kuwekelea tu, hata unashindwa kama bado mko kwa lami ama mlitoka kwa lami, lakini venye tu unaangalia side unaona ni kama kuna so, lakini ukiangalia chini si la sio lami. Hivyo ndivyo serikali ikishaanza maendeleo, na wewe kimbia mahali wapi? Mahali hapo maendeleo ikupate ukiwa ndani. Ile jambo tu mimi nitanena ni moja, kabla nikumalizia red flags. Tuliwa promise ama tunasema ya kwamba hiyo shamba iko na maji. This is a promise from Golden Dream. Hii si ya serikali, hii ni ya Golden Dream, hiyo ni yetu, na ndio maana tunakuja kwa ground sisi tukiwa wote. Ndivyo kama uko na swali tuulize, si sisi utaenda kushinda ukiuliza unataka kuona mtu fulani. Hapana, sisi tu Tuko hapa timu yote, tutakujibu ile maswali yote utauliza. Tunahakikisha kwamba maybe hiyo wakati mwingine ukirudi utapata maji wapi? Hapa. Sababu gani? Golden Dream Land Properties Limited, we are digging a borehole kwa Faraja Gardens Phase 1 na Faraja Gardens Phase 2. The water that shall supply Phase 4 and Phase 3. So to all our clients, even the online clients who have bought with us Faraja Gardens Phase 1, Phase 2, Phase 3 na pia Phase 4, maji we guarantee you that lazima tutakuwekea. Lakini la muhimu tunaongeanga maneno ya title. Unajua afadhali tuongee title kabla tuongee maji, si ndio? Juu ukijua unajua ukipata title sasa unapata confidence, lakini kuambilia maji na nyama unaweza kujua, ukisikia mahali umeitua mbuzi kwanza ukule na hujajua maneno ya title, hiyo ni red flag ingine. Title ndio inastahili. Tunasema huku tunasemanga let the title talk. Tunasemanga wacha title ianzie, hizi zingine zikuja baada. Sababu hata nikirembesha shamba, mami ule mama alikuwa nasi kule chini. Hiyo shamba ya Katutu yenye tulifunga ndivyo tukuja hapa. Tuliweka fence tukafanya kila kitu, lakini hatukuanzia na hivyo, tulianzia na nini? Title. So all other things follow. So letu la muhimu kabisa, we don't issue certificates, neither do we issue ballots. Najua kuna mtu wako hapa yuko na certificate lakini hajui hilo shamba atapata lini. I have madam here who have been listening us in Truth FM for all our projects. Amesikiza ya kwanza akapimia, akasikiza ya pili, si ndio madam? Uliniambia umesikiza, umekuwa ukisikiza. Nisikusemee, unajua ndio maana wako hapa. Akaniambia na bado ni wewe ulikuwa huko jana, nikamwambia eh. Amekuwa tusikiza, anapimia. Unajua sasa mahali imefika maneno ya mashamba ni kwanza unapimia, unapimia kidogo, unaweka usijifungulie, unaweka break kidogo, hata kama unaenda kwanza usikize, usikize, usikize. And for more than one year we have been there in all our projects, with all our projects. So alisikiza ya kwanza akasikia tumepeana title, akasikia ya pili akasikia tumepeana title, akasikia tatu akasikia tumepeana title. Na ni mwaka huu akasikia project ya nne akasikia tumepeana title, akasikia project ya tano ambayo ilikuwa Faraja Gardens Phase 3 akasikia title zimetoka juzi. Sasa ile hajasikia, anajua jana alisikia Katutu inatoka lini. Sasa alafu that means sisi kama Golden Dream, when we say that we don't issue certificates, we mean our word, and we give title deeds in less than 3 months. We issue title deeds in less than 3 months to all those ambao wamenunua na sisi Katutu Gardens. Niweze kuambia kwamba kabla ya Krismasi, mimi nataka uende kwenu nyumbani ukiwa na title, to end this story ya kuambia brother yako akusongee ama ile story ya kikao, ndivyo uchenji, uambie hata nakuja na nanunua mbuzi. Nani anasema eh, nataka anunue? Unaulizwa ukuje tukezi shamba? Hapana, sitaki hata hiyo shamba yenu. So ukienda nyumbani na title, unajua sasa wanakuogopa sababu wewe sasa ni mwenye hii. Wewe sasa ndio difference ya mwenye nchi na mwananchi. Sasa wewe ni mwenye nchi. So watu wakiambiwa wapange laini wa maeka wakaploti wa nini, hata uko kwa hiyo laini wewe bado ni utaenda mkutano. Dadisi, mlikuwa mnaitwa ile mkutano ya ng'ombe. Eh, watu wako na ng'ombe ngapi? Si kama huna huku unaenda pale kwa mnanda, si ndio? Si kama huna ng'ombe huku unaenda pale kwa cattle dip. Lakini kama uko na ng'ombe unaenda kwa cattle dip. So saa hii kukiitanwa watu ambao ni wenye nchi lazima utakuwa hapo. Ukisikia Kenya inataka kuuzwa leo, lazima utakuwa wapi? Tuseme for example tuambiwe tuuze Kenya. Si lazima uko na share yako hapo. So that's how things goes. So as Golden Dream, we issue title deeds. And that's why I have said that we have issued title deeds for all other projects. And for Katutu Gardens, the project that tulifunga 2 weeks ago, it is exactly 2 weeks. Si ndio tangu tukuja hapa. Tulifunga 2 weeks ago. Before the end, before uende Krismasi, na kuhakikishia kwamba utakuwa na title deed yako ambayo itakuwa imeandikwa jina lako, because the process has already started and I know that's why I'm saying before. Mbele nilikuwa nasema before tufunge mwaka that fast, lakini sasa nasema before 24th because najua venye maneno inaenda. That's how we do our things. Hatunanga story mingi, hivyo ndivyo sisi huwa tunafanya. So unakuja unanunua nasi kabla ya miezi 3 kuisha, tunakupatia nini? Wale ambao wananunua hii project, wacha niseme before the end of January, si tuko saa hii tunamalizia mwezi wa 11. This is the last Saturday, si ndio? Si saa hii tunaingia December, so tuende holiday. Lakini tukienda January, ukiwa zile pilika pilika za watoto nini nini, kabla umalizie, najua title itakuwa kwa mikono yako under your name. So mahali ulinunua ukapatiwa certificate, uko na mwaka. Sitaki kuongea maneno hicho kidonda, lakini afadhali nikwambie ukweli. Unajua afadhali mtu anakuambia ukweli. Uko na mwaka, miaka 2, miaka 3, miaka 4, ujue ya kwamba hapo si kwako. You only possess. The only legal way kuwa huko ni kwako. Ujue huko huwezi toa sauti atuchinjie huko. My friend, bado hujapata ruhusa. Huwezi ita wazee, hata kama by the way uko na certificate na unaita watu wakule mbuzi hapo, ukaa ukijua ya kwamba unaweza ibika. Wanaweza kuja mchinje mbuzi ikuliwe na watu wengi. Lakini ukiwa na title, hata unawaita na una make sure jirani wanapaki nje, jirani wamejua kuna watu wameku, sababu uogopi kuna mtu atakuja kukuvurusha akwambie toka hapa, wewe toka, hii shamba si yenu. So wakati unanunua shamba, always, na hii information we give it for free. Wakati unanunua shamba, one, know the people, the kind of people who are selling to you ni akina nani, track record yao ya zile project ambazo wamekuwa nazo iko namna gani. We are not talking of title deeds for 2 years ago or for one year ago. We are talking title deeds for 2 weeks ago. Ndizo tunaongelea saa hii. 2 weeks, imagine 2 weeks ndio tunaongelea before Christmas. Watu watakuwa nazo. So kwanza jua hawa watu ni akina nani, who are the directors, hizo mashamba zao zenye wameuza hapo mbeleni zimekuwa namna gani, na swali ni hawa watu mmewapatia title ama mmewapatia certificate? Na mimi huwa nasema ya kwamba najua kuna watu wengi sana ambao tumetolea, si ndio Farudhi? Yes. Ambao wanalipa na installment, lakini tumewatolea title zao. Huwa tunakupigia picha, tunakwambia kwamba wewe kujia nini title, hata kama unalipa na installment daddy, tunakwambia najua tunalipa na miezi ngapi? 6, lakini tuko mwezi wa pili na title yako iko ofisi. Sasa watu, ndio maana tunasema, nilisema ya kwamba tulikuja kuweka kikomo, we do things different with others. Sisi customer ndio wako na deni yetu, sisi hatuna deni na customer. Na uende YouTube for the generation that we have, ende uangalie Golden Dream zile nini zote kwa Farodhi Wadhao TV, zile zote tumeongea. If you get a comment saying that tuko na project isipokuwa Katutu, kuna project ingine hujapeana title, ujue nilikudanganya because they are the same same people tulikuwa tumekuuzia. You see, your sister alikuwa ametumana akapata imeisha. Si unaona hatukuambia ati iko, tunakwambia frankly hakuna because we don't do double allocation. Na hiyo ndio tunasema hiyo project yenye alikuwa amekutuma ya kwamba before Christmas atakuwa na nini? Hao watu wote watakuwa na nini? Na title. We are talking of around more than 300 title deeds. Wote watakuwa na hizo title. So sisi hatuongeangi yenye tunafanya, tunaongeleanga mahali tumetoka because that's how you know the kind of people wenye una invest na wao. Kuna unaweza itiwa shamba lakini uambiwe ya kwamba lakini hiyo shamba unajua wale watu ambao waliniuzia, hao watu ndio ningetaka hiyo wakati unauliza title iko wapi? Ah, hiyo wakati unajua ndio wameshikilia, lakini ni kama ilikuanga yangu, lakini ndio wameshikilia, lakini ningetaka wao kutolee. Sasa utatolewa aje na ni mimi nimekuzia? Yaani naweza kutumia kutuma kwa mwenye aliniuzia hapa. You know there are things that are funny. Yaani ukikuja kwa ofisi nikusainie. Enda sasa utafute nani? Unajua hiyo pesa yako imekuliwa by the way. Hiyo si ati tafadhali. Ukaisikia kakitu kama hako ujue imeshakuliwa. Na hata ukienda kotini ni ngumu sana ushinde, sababu yule mtu anasema anajifanya yeye ni mafia. Lakini yote mi nasemanga ya kwamba yote, kila kitu, kila kila siku, kila mtu na siku ya tenda wema nenda zako, ndio Biblia inasema. Lakini ile kitu najua, some years to come, whatever we are doing today, kuna watu watajua ya kwamba I wish I invested with Golden Dream. Najua naongelesha watu ambao wamepoteza pesa directly ama indirectly. Ni watu ambao either walitumana ikakuliwa ama wewe mwenyewe ikakuliwa, na sasa saa hii huna nguvu ya kushinda kotini, sababu you are claiming, tuseme it is even 60,000 wakati tulikuwa toka ite 60, 100, 200 hivyo, na yule mtu ameokota pesa yenu nyinyi wote, nani ako na nguvu ya kushindana na kotini? Si ni yeye? So that, hivyo ndivyo kesi iko huku. Na ndio maana unaona mpaka kuna exposes ambazo zinaendelea, lakini hivyo ndio maneno iko. There are battles that you can never win. Ni kama saa hii utumie mzazi wako pesa kununua shamba akule, utampeleka wapi? Okay, mahali kubwa unaweza mpeleka wapi? Hakuna, alikuzaa, msamehe na umwambie, "Eh, madhe ulikula ya asante, lakini asante ulinizaa, lakini ukufanya vizuri ndũngĩcirithia mũciari." So those are the kind of battles that, lakini kama ilikuliwa ni jukumu lako uombe Mwenyezi Mungu aliyekubariki hiyo wakati akubariki tena, uende ununue sasa, uachilie ile uchu. Sometimes we have to go through pain for us to be who we are today, but kaba gũthoma na rĩene gũthoma gũkĩra gũthoma na rĩa na rĩaku gũthoma na rĩaku rĩ ruo no nĩ ko rĩ rĩega no rĩ ruo inakuwa na uchungu sana, kale ka uchungu na ukumbusha. Ai, afadhali ningepata watu ambao wataniongoza. And that's why when we come for all our site visits huwa tunafanya kusanyiko, wacha tu kuona ya hivi sasa ndivyo tunanena yale mambo ya iko hapa, ndivyo ukitoka hapa ile taswishi ulikuwa nayo tukuwe tumemalizania wapi? Hapa hapa. Na mimi nasemanga another red flag, ukienda mahali tuseme uone Masai anachunga lakini ako na panga, hachukui. Unajua Masai ni wa fimbo, ako na panga, uanze kujua anakuambia red flag, hiyo shamba wachana nayo ndugu yangu. Huko unanunua, ushaenda mahali unaona mtu anashinda tu akizunguka na shamba, anapita yenu, anaenda ile, anajifanya ni kama mtu anakata, unashindwa kwani huyo mtu alinunua pande ile, mkanunua hapa tena akanunua pande ile. Si wenye shamba anatishia, ni wewe anaambia huko unanunua, ndugu yangu, ujue utakuja kufurushwa. Ni wewe anatumia red flag. And that's what tunasemanga tukuja hapa ama site, usiwe na maneno ya kununua shamba, usiwe na haraka. Ndio maana nikakwambia usikanyangishwe beacon, waambie utembee. Si dadu umekanyanga beacon zako zote? Si umekanyanga zote? Na ukahakikisha ile kitu unasoma ndio hiyo. Basi. Ile difference tu itakuwa kwa title yako. Na hapa niseme kwa title yako haitakuwa namba ya hii beacon. Sijui kama unajua kuna mtu anasemanga, and we had that question just the other day. Mtu ambaye anasema kwa nini mliniuzia, alinunua Faraja. And maybe acha nimjibu because I know he is online, he or she is online. Aliuliza, "I bought number 22 and number 23. Kwa nini title deed iko 7150 something na 71 7159 na 7160?" Tukamjibu, hii namba ambayo iko hapa ni namba ya surveyor. Tuko sawa? Na hii namba ya survey inapeana kama venye karatasi inasema number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Hiyo ni namba ya nini? Ya ground ya surveyor wakati anaweka beacons. Because you first before you first survey the land, unakatakata shamba, inafanywa numbering kabla ingia wapi? Kule. Ikishaingia ingia kwa land, inaangaliwa hii section, si kama hii ni Machakos, tumefikisha pande hiyo kupeana namba mpaka wapi? Wanaangalia tumefikisha 7100, so wanachukua namba zenu, namba 1 anapatiwa 7101, 7102, 7104 hivyo. So whatever you shall get in the title deed is not the same, but you the best thing, request a map. Because kama map kama hiyo ama hiyo hiyo, hata hiyo ni yako, enda uchore hapo. Title ikikuja, mi nasemanga ya kwamba please do a search. When there is a genuine thing, there is always a counterfeit for us to believe. Unajua sisi tunaweza kuwa tumefanya hayo yote lakini bado hujatuamini, lakini wacha nikupigia muhuri siku ya leo. Ukitaka kutuamini kabisa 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 kabisa, fanya hivi, tukikupatia title, enda ujifanyie sa and don't involve us. Enda ujifanyie search. A search is only 1,000 shilling. Toka si uligharamika kama umenunua shamba 200,000, 1,000 ndio utakosa kujifanyia search. Toka hapa ingia Machakos, ingia kwa lands, waambie nataka kufanya search. Watakuandikia na wakwambie search yako itatoka lini, siku fulani. Ukishamaliza hivyo ndivyo utajua that the green card imeandikwa jina la, because the green card is the one that give a history of a land. This land was ilikuwa ya nani? Hata ukitaka kutisha historia yote unaweza nunua mpaka green card. Si zile za kitambo dadi, sasa hivi mnanunua green card. Nasikia mtu akisema, "Eh, niko ready katabu tukule green card." Tuko sawa? So hiyo ndio maneno ya kuanga maneno ya shamba. Lakini hii maneno huwezi sikia mahali kwingi, ni ngumu. Ah ah. Hii maneno huwa iongelewi mchana, huwa inaongelewa kwa boardrooms. Na kwa ofisi na unaambiwa usishout, unauliza nini? Hapa title ujue lazima utangoja, sijui ni lini, lakini utangoja go. Na sababu yule marketer ako kazi na anaambiwa huyo customer asiponunua na wewe huko kazi, inabidi akudanga. Ndio maana saa hii si wao wanakuongelesha, ni sisi tunakuongelea. Ndivyo ile swali, na hapo ndipo sasa tuko. Ile swali uko nayo tuulizie hapa, tutakujibu. Hata ukitaka kuniuliza kama tuko na maono ya 2030 hapa, uliza tu. Hata kama ulikuwa umeambiwa na mwenzako ukuje umuulizie. Ujinga si kuuliza, ujinga ni kutouli. Sababu mahali ulienda ukanunua kwa haraka ukapoteza. Tafadhali sasa hii section ambayo tuko hapa Farodhi na even the online team, those who are in diaspora and the rest, kama uko na swali tuulize, tutakujibu. Ndio maana tuko hapa. Kuna mtu ako na swali? Hii inaonekana tu kanisa wakati wa Bible study, lakini si kwa mashamba, ni ngumu. Yes. Yes, we have in all our projects, we have the caretakers who usually ensure, ama pengine umefika pale Matu, ama pengine ungetaka kufensiwa, ungetaka kufensi shamba lako, ama pengine ungetaka kulima na umtumie akufanyie yeye, tuko na that contact. You only contact the agent mwenye mliongea na yeye, atakupatia namba yake. Kama ni kulima atakwambia kama italimwa na tinga ama italimwa na mikono. In all our projects we always have, in all our projects. Yes. Ah, pengine ungetaka kuuliza njia, unamuuliza nikupata wapi, atakuleta mpaka wapi? Kwa shamba. Hapo panaitwa Kavoya. Mtu wa Mwaki alafu Kavoya. Kavoya. Na ile barabara tuliacha pale inaenda hivyo, inaenda tokea barabara ya kwenda Embu Kiritiri Highway, alafu unarudi Kanyonyo, unarudi Garissa Road. Hiyo yenye tuli hapa, hiyo tuliacha hapa. Hiyo ni barabara ya serikali. Mtu ako na swali, hata ukitaka kuniuliza nini inaweza mea hapa, nitakujibu tu. You know, you might not know what can do well in the near future. It's always good to ask. Bwana Kaura, Yes. naweza comment Yes. kuambia hawa. Nilikuwa 50 na ni mahali hapa Nairobi. Nikaenda nikaona maplot, then we agreed niende nilipe. Lakini huko nikamshikia huko ofisi, kwa sababu tukajaribiana vile pesa nitampatia na following day nimlipe zote, lakini akaniambia he never knew that I caught him. Akaniambia unajua title deed ule atakupatia, mtaenda na yeye land board, ni mwenye shamba. Akamwambia ah, ndivyo, thank you very much, kwa heri. Nikaenda nyumbani, akanipigia simu, utaenda kulipa lini? My gentleman, you are the first party, I was second. Why are you driving into a third party? I never knew huyu mwenye shamba ni nani. Ni yeye, ni wewe na nyinyi tulizungumza. Pengine that land is under succession na pesa nilimlipa. Sasa Bwana Kahora, you have commented well. I was a victim, but I caught him red-handed. He was 2 months of the money, but throwing into the third party. Who had no agreement. By the way. And because as you said, thank you for that. Sisi kama Golden Dream, we don't buy, neither do we sell a succession land. Succession land ni shamba gani? Ni shamba ambalo liko na title deed, ama ni shamba ambalo liko na namba mahali, lakini hilo shamba mwenye hiyo ameandikwa kwa hiyo title deed, hakukula, hakunywa chai asubuhi, hakuna kiamsha kinywa, hakuna lunch ya leo na hata supper hakuna. So hayuko kabisa, ameaga. So a succession land process yake Kenya kwa hiyo kotini, na in the process lazima waende. Ukimiss moja lazima mtarudishwa na koti, because it is done by high court, by the way. A succession, maneno ya mashamba ya succession inafanywa na High Court na inafanywa, lazima muendelee, muende hiyo process, lazima mshtaki hiyo kifo hivyo, hizo process zote and through the death certificate and all that, lakini it takes 1.5 years. And sasa niambie, siku ya leo tuko mwisho wa, tuko, tuseme tuko nini, tuko November. Sasa ongeza mwaka moja na nusu, we are talking of 2023. Do you know by 2023 we shall be having a new president? So utakuwa unashughulika na new president venye anasema, ama utakuwa unashughulika shamba yako kununua mahali? So hiyo ndio inakuanga shida ya succession land, and that's why we don't buy, neither do we sell a succession land. Sababu gani? Na ndio maana nimesikia nimesema zile project zote ambazo tumeuza mwaka huu zote, especially this is the seventh project, the five of them tushapeana title deed zake. Hiyo ya sita ndio hiyo nasema title deed kabla ya sikukuu watakuwa nayo. Hii sasa ya saba ndio maana nikakwambia in less than 3 months you shall be having your title deed. That's how things are. Lakini kama ingekuwa succession, sasa unajua hata tungefanya hii meeting, hata singesema uniulize swali. Sababu gani? Sababu sina jibu ya kurudishia maneno ya title. So nitakwambia story gani? Unajua sitaki kuniulize. Na unajua kunafanyanga aje? Ushaienda mahali mtu anataka kununua hata kwa biashara yako. Sisi tunafanya biashara. Kuko na customer wangapi? Wawili. Mmoja ako willing kununua, lakini huyu mwingine anakuwa na maswali, ako na ujuzi wa hiyo kitu anataka kununua. Hii nguo unasema ni ya Turkey, uko sure ni ya Turkey? Unajua venye anafanyangwa? Ah, mami kuja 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 kuja, nakuambia anachukuliwa anapelekwa kona, ndivyo kwanza asiharibu nani, asiharibu huyu mwingine, na ni biashara lazima iende, sababu hiyo maswali ya Turkey anauliza, atafanya huyu mwingine asinunue, sababu akisikia bei, unajua lazima unasikia ukinunua nguo unasikianga bei, unasikia hiyo ni kama Turkey, lakini hiyo ni pesa yake ya kuingia, so inaweza kuwa Turkey lakini sio Turkey. So venye huwa anashughulikiwa haraka, hata anaweza ambiwa, ah, hiyo akala yako, size yako, hata unasikia kudismissiwa, size yako mami, hatuna size yako kabisa, sababu ameanza maswa hivyo. Ndio hata ndivyo mashamba inakuanga. Ukiisikia mahali mtu amepelekwa kando, aongeleshwa kando, ujue anaambiwa usichome. Unaona venye kuna venye naona utachoma hiyo maswali, kuja kwa ofisi utaonana na director atakuji. Hiyo maswali ikuangi sana sana kwa ground, lakini sababu sisi yale maneno ambayo tunaongea ni maneno ambayo iko na iko kwa uwazi, na sio maneno ambayo tunasema itakuja, tunasema maneno ambayo tumefanya na tunaendelea kufanya. Ndio maana tunafanyanga hii nini, hii meeting, because so that as you live, you live with one heart that I've, nimekuja kuwajaribu, nimekuja na nishaamua. It is a willing buyer, willing seller. Nimeanza safari, but I'm safe and my money is safe. That's the best thing with us, with Golden Dream. So kama hakuna swali lingine, ningeomba Madam Wambui ukaribie waambie kuhusu title deeds za Faraja Garden Phase 3, uweze kuwaambia ndivyo wale ambao wako online. Unajua naonanga hapo kuambia ni kama wao wanasikianga, mimi hapo wanisikiangi. Unajua kila mtu na strength yake, eh, kama ni vipi? Na pia ongelesha wenye wanataka title na hawajamaliza kulipa na zimetoka. Eh, basi. Habari zenu tena to the online viewers, Farodhi wa Thayo TV. Hii ni wale ambao walinunua project ya Faraja Garden phase 1, phase 2. Kuna wale ambao bado hawajachukua title deed zao. Nimeshinda nikiwaambia hapa mkuje mchukue title deed zenu, maanake safe yangu imejaa, sina mahali pa kuweka. Na tunasema za Katutu Gardens ambazo ni over 300 title deeds zitakuwa zikiingia within 2 weeks to come. So ni vizuri, na ni vizuri pia kwa ofisi, na especially phase 3 so far ni less than 10 people ambao wamechukua title deed zao, na tumekuwa tukiwaambia for the past 3 weeks mkuje mchukue title deed zenu. So tafadhali, kama uko na mtu unaweza tuma, kwa wale ambao wako mbali, unaweza tuma mtu pale kwa ofisi akuje akuchukulia title deed yake, lakini ni vizuri kabla hujatumana, ni vizuri pia tupigie simu pale kwa ofisi, utuambie utatuma mtu fulani akuje akuchukulia title deed yako, maanake unajua title deed ni kitu cha maana sana. Kwa hivyo kwa wale ambao walinunua hizo project, kujeni mchukue title deed zenu. Sina mahali pa kuweka. Kwanza za Katutu Gardens zikiingia na ni mingi sana, sina mahali pa kuweka hizi title na ni zenu pia. Na wale mnalipa na installment, harakisheni. Ni vizuri. Harakisha ndio upate title deed yako. Na hawa mpaka wanalipa na installment, wanajua mpaka title zao zimetoka. Ni ukweli kabisa. Eh. Kwa wale wanalipa na installment, by the way, pia wewe title deed yako iko pale kwa ofisi. Yani in short, project ya Faraja Garden phase 1, phase 2, phase 3, hakuna mtu hatujatolea title deed yake. Either ulilipa 50,000 ile ya booking fee ama ulilipa 100, title deed yako iko pale kwa ofisi. Kwa hivyo ni vizuri pia harakisha ulipe pesa yako ya installment ndio upate kuchukua title deed yako. Unajua mimi niliwaambia jamani, nikuambia wasisitizie, wakaniambia hawana mahali pa kuweka. So nilikuwa nataka nisikia hata kama nawe uko na mahali pa kuweka. Wakasema hizo title zenu zinatoka haraka sana, jua mahali utaniwekea kwanza nijiprepare. Ushaiona, by the way, clients, mshaiona mahali watu wanabembelezwa kuja wachukue title? Unajua hii maneno wakaambia, hii maneno ilikuwa ngumu. Yani tunawabembeleza, tafadhali, tunawaomba tafadhalini, kujieni title deed zenu. Please, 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 please. It is a document that tungetaka ukae nayo sababu ni yako, tafadhali. And hiyo document ni ya shamba lako, so tafadhalini, kama venye wasi wamesema, kujieni title deed zenu. So with that, unless our chairman, you have something. Wasalimu, habari zetu. Tunasikia chairman Edward Moi Kabunda, wetu wote na wengine kama wasibaki huko kwa ofisi. Kwa hivyo saa hiyo utakuja kule kwa ofisi utakuta Moi au wengine wako. Sasa hata ukienda mahali unajua kweli hii kampuni ni hao tunakuta hapo. Mwingine akitokea pande ingine mwambie hapana, sababu mahali kuna uzuri lazima kuna watu wako haribu. Kwa hivyo ndio nimwaambia mark hao Muhi na kuna wengine wawili wako kwa ofisi, isipokuwa ni hao, don't deal with the rest, sababu najua saa ingine wengine watakuja wakuambie, sababu nilisikia wao wanatoa title deed, hata sisi tunauza na tuko pamoja na hao. Kwa hiyo hiyo kitu muangalie. Ya pili, mimi nishukuru nyinyi sana, niseme ni asante sana kwa kuamua kufanya biashara na sisi, yani kujiunga na sisi so that at least we can move together, sababu wewe usipokuwa hapo wa kununua na mimi hapo wa kuuza, hatuwezi kupatana. Ni kweli. Kwa hivyo mimi nashukuru nyinyi sana na niseme ni asanteni sana kwa vile mmeamua kuwekeza na sisi so that at least we can move together. Mimi siwezi kuacha kuwaambia sababu nishaona mengi, sababu kuwekesha na nini na kuweka na mchanga, this is the only way. Hii mambo ingine hata ukiweka nini mambo ya pesa huko kwa banki na wapi na wapi, hata serikali yenyewe ikipima ile nini worth ya mtu kama assets na nini na nini, haiangaliagi ile pesa iko kwa bank, wanaangaliaga your assets, mashamba, manyumba. Si ni kweli? Kwa hivyo you have not made a mistake to invest in yourself. Kwa hivyo mimi ningesema ni asanteni sana wale wameamua hivyo, sababu ile umeweka huko kwa bank, it can even go within a day, within a day, lakini hii umeweka kwa mchanga haiwezi kwenda within a day. Kwa hivyo mimi ningesema ni asante wale wameamua hivyo, sababu tutaendelea pamoja. Kama hivyo mmesikia, sisi tuna haja ya watu wainuke, sababu tukupatie hiyo title deed, you can even go direct somewhere else na upate nini, pesa ya kununua ingine, si ni kweli? Kwa hivyo ni vizuri wale wameamua kuwekeza na sisi, na sisi tutawahudumia vile ilivyo, ndio tuendelee pamoja. Ile kitu ingine ningesema ni kuambia ni kama hivyo mmeambiwa na CEO na director. Ni vizuri mtu title ikitokea uchukue, sababu wale wanakataa kuchukua, hata sisi sasa tutakuwa tukiona kama ni kazi ya bure tunafanya. Tuwatolee kingine, mnaambiwa mkuje kuchukua siku nyingine ama mtatolewa, lakini haitolewi. Na unajua shamba ni lako, ukishika nini title deed hii. Ukienda na wewe saa hii kotini, mimi niko na certificate na karatasi ingine. Na mimi niko na title deed na tunapigania hii shamba moja hivi. Nani atakwenda nao nyumbani? Ndio iko na title, sababu jaji atauliza wewe uko na nini? Mimi niko na hii agreement na hii ballot paper na hii certificate, na wewe uko na nini? Mimi niko na hii title. Atakuuliza kama wewe uko na hizo na huyu ako na title na ni the same land, kwa nini huna title? Sababu serikali inatambua nini? Title peke yake. Kwa hivyo ni vizuri kuangalia title yako, uchukue uende ukajiwekee mahali ambayo unataka kuweka, sababu ukikosa hivyo hata wewe mwenyewe unajikosea mwenyewe, hujui kesho inaweza kuwaje, si ndio? Wale walikuwako 1982 wakati ule kulikuwa na coup, hakuna mtu alikuwa anafikiria atarudi tena kupata kama hiyo title yako, sababu nyumba umefurushwa, kila kitu umewacha hapo. Sasa ni Mungu tu atakusaidia upate nini kitu yako hapo. Kwa hivyo ni vizuri watu wafuate hiyo. Mimi sitaki kuwaweka sana, sababu director amewaambia mambo mengi sana, lakini ile kitu mimi nawaombea ni Mungu awabariki na abariki mifuko yenu mahali ambayo mtatoa hiyo pesa ya kulipa, abariki hiyo mifuko yenu na familia zenu, so that at least tomorrow hutaulizwa na watoto wako wakuulize na mama ama baba, kwani ulikwenda Nairobi kuhesabu watu? Si wanaulizana namna hii, ulikuwa na kuhesabu watu nini huko Nairobi? Sababu hakuna kitu unatuambia, lakini baba fulani niliona akipatia watoto wake ataitwa ingine kako huko nini, nikaona mama fulani anapatia watoto wake ataitwa ingine kana huko. Kwa hiyo ni vizuri ufanye kitu ambayo watoto wako watakuja ku appreciate. Hii vitu hatutafuti hata sababu ya sisi wenyewe. Utakuwa hata saa ingine unaweza kukaa nyumbani but you want something for tomorrow that can be recognized by your family. Ni sawa sawa. Kwa hivyo niseme asante na Mungu awabariki na muende vizuri na abariki mifuko yenu. Asanteni sana. Asante sana Bwana Chairman, ningeomba tuweze kutamatishia hapo ndivyo tuweze kurudi. Na najua kwamba umelearn kitu mpya, si ndio daddy? Venye ulitoka huko si venye uko sahi, venye ulituona si venye uko sahi. At least you have learned something and that information, tafadhali na wewe saidia rafiki yako wakati utasikia ananunua nini shamba, umwambie nisikie ukiona ufanye hivi, muelimishe, and by that that's how a change comes. Change starts with me. The change starts from here. So may God bless you. May God do you good. May God bless the work of your hands. Biashara zenu Mwenyezi Mungu aendelee kuzibariki, na tunaombea kwamba muendelee kupanuka kwa sababu ya kuungana na Golden Dream. Najua sababu yule Mwenyezi Mungu ambaye tunatumikia ataendelea kuwazidishia baraka zake. Mungu awapatie ya kukula, awapatie ya kupeana na pia awapatie ya kuwekeza. So kwa hayo mengi ama machache, ningetaka tuweze kuomba so that we might wait up nini, si ndio? Kwanza tuwa release tumalizie na wenye diaspora. So tuombe. Wacheni tuombe. Father, in the name of Jesus, we come before your presence this afternoon. We want to thank you. We want to glorify your name for the wonderful day you've granted unto us. Thank you for the journey mercies that you've granted unto us to this place, King of Glory. I commit each and every customer who is there this afternoon, King of Glory, as they plan to invest with Golden Dream. Jehovah, may you remember them. May you remember their pockets, King of Glory. Even their jobs, Jehovah, we pray that you shall continue blessing them. We pray for our journey mercies as we go back to Ruiru, Jehovah. If we arrive safely, we'll still remember to glorify your name and exalt your name. For it's all in Jesus' name we do pray, believing and trusting. Amen. May the grace of our Lord Jesus Jesus Christ Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and and forevermore. forevermore. Amen. Amen. Ndio. Yes. Yes, yes. Mũthenya twĩna uniform. Eni, naona muthenya kwagĩrĩra andũ a Ngai. Wamenya yurĩte karĩthĩ gakongoya. Ndakwĩra mbura ĩrĩa tũthigire kũrĩa kĩrĩa wakĩona gũkũ gũkoretwo na mbura. Ĩĩ ona nĩ ngwĩragwo atĩ kĩroko na Yes. kĩroko yurĩte mũno. And we thank God tondũ mbura nĩ njega Nĩguo. tondũ gũtarĩ mbura nĩ wamenya rĩu ningĩ nĩ ũgwati Yes, sure. tondũ bũthi wa bũrũri ũyũ rĩ rĩu tũtigithĩtie atĩ mũno rĩu gabura nĩ gokaga gũtũma kĩndũ ũrahandĩte gĩkũre nĩgetha wone gĩa kwendia Sure. at least nĩgetha ũhote gwĩka tũmaica twegega Mm. ihinda rĩrĩ twĩ gũkũ inini Ĩni. tũrarĩte Ĩni. inini Mm. tondũ rĩu ũngĩkinya 120 bado no mĩaka mĩnini Ĩĩ. Ĩĩ. tondũ kũrĩa igũrũ twathiĩ rĩ Nĩ ũrĩa no- ũgakorwo na 120 nĩ ta kana Kaĩ mothe nĩ thake tũcokereirie wa 700 iria ciaikagwo. Ĩno yaikarire mĩaka nĩ ũrĩa etagwo atĩa? Hena Enoch na hena Enoch. Methusela. Ĩĩ, Methusela nĩ waikarire 990 something. Na yanga nĩ 965 kana twĩre ithuĩ rĩu maũndũ maya rĩ. Eh, andũ acio nĩ maikarire. By the way, matiamboekaga. O imagine matukũ macio wĩikarĩte 900. 900 ona tiga ũguo ta imagine we ũngĩheo 900 ũgakorwo ũgĩthiĩte no Ti ngũrũ. 900 mothe nĩ ahe matatũ. Rĩu kwĩna ciũria nyingĩ mũno ciũrĩtio gũkũ. Okay. No wega wakwa nĩ atĩ ngoretwo ngĩcicokia. Alright. Ngĩrora gũkũ gũtirĩ kĩũria itacoketio na kĩmwe. Ah, Ĩĩ. okay. So nĩ ndageria gũcicokia na ngacokia ngatho nĩ arĩa maratũrũmĩrĩra na makoria kĩũria tondũ nĩ kũgerera platform ĩno andũ a diaspora mahotete kũgĩa na mwĩhoko. Aingĩ ao nĩ monete ona he mũndũ yaririe ndikana nĩ ira. Ĩĩ aranjĩrire atĩrĩrĩ barothi gĩkĩ nĩ kĩa kĩa mbere kwenderio kĩna title rĩera rĩrĩa ngũrĩte. Ĩĩ aranjĩrire live we atũire agũrĩte rĩara. Ĩĩ tondũ andũ arĩa makoragwo akoragwo agĩtũma mathiaga makamũhenia na magũra makaga kũgũra kũrĩa na kwerwo kwĩna title agathiĩ akaigithia ĩkaga kuma. Ĩĩ nĩ wega rĩmwe ona maũndũ maya ũtaneka nĩ wega kũhoya Ngai Ĩma. tondũ kũrĩ andũ magereire mathĩna macio nĩ ũndũ wa nginya rejection ya kuma kwao. By the way ũngĩkorwo na spirit ya rejection na spirit ya stagnancy icio cingĩkuma thutha kana roho wa thĩna Ĩĩ. gũtirĩ kĩndũ kĩruta roho wa thĩna. Ĩĩ ũgũraga kĩana nĩ gĩaku na title ũgatunywo. Ĩĩ so times nĩ wega kũrora maũndũ macio na through consultation ya hunjia na kĩrĩ nĩ wega ũkaiga maũndũ maku gĩcunjĩ gĩa ikũmi okorwo nĩ ũraruta we nĩ ũtũmaga offering maũndũ maku mathiaga nyue Ngai nĩ arĩkũrũagĩrĩra na no ũngĩtuĩka mwĩhokeku na icunjĩ icio ciothe Ngai nĩ ahotaga nginya gũkũhingũra Yes. na akakwaragĩria Ĩni. na akakwaragĩria nĩgetha Nĩ kũrĩa ũrĩa madam ũrĩa ngũheaga ũhoro wa wĩra wake Eh. wagũrire broti iria ci harĩa kona-inĩ ithatũ. Ũrĩa wanjĩrire kũria reke ngome njũrie Ngai. Kwaga tuge ta ũguo anjĩraga mũthenya ũyũ ũngĩ atĩ twaria rĩ akiona ai bado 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 nĩndĩrabatara kũiguithĩka rĩngĩ akĩra atĩrĩrĩ Ngai ndĩrenda ũnyonie kana andũ aya marendia mĩgũnda ĩno nĩ ama. And let me tell you Ngai nĩ aragĩria andũ. Niĩ tondũ twathiaga actually nĩ twathiaga board ya thĩinĩ cia Katutu ahũrire twĩ barabara tondũ kwa gwĩ thaa 7 nĩguo ahũrire kĩnjĩra nĩ hĩndĩ athiĩ ranji. Anjĩrire niĩ ona ndirenda ũndarĩrie mũrĩ a rĩngĩ niĩ ndirenda ũndarĩrie rĩtwa rĩaku rĩngĩ niĩ ndirenda ũndarĩrie ũhoro wa barũthi rĩngĩ ndirenda ũndarĩrie ũhoro wa Golden Dream rĩngĩ igũrũ nĩraririe and I was like ndambire kũrũgama kando amba igue igũrũ rĩrakeria ndĩrenda igũrũ rĩmwe ndirenda ũnjĩre ũhoro wa kambuni rĩngĩ ndirenda ũnjĩre ũhoro wa rĩtwa Ndũĩ rĩaku rĩu rĩngĩ. nĩ njũĩ ũtũire ũiguaga atĩ Ngai nĩ aragia nĩ kũrĩ andũ maiguaga Ngai nĩ aragia no ndĩrĩa marĩria rĩu ũgacoka ũkorio aragia atĩa Rĩu tiga no nguetha kĩnjĩra atĩrĩ wĩrĩtwo ga statement kau rĩ ndũramenya atĩrĩ kana ararĩirio ũtige kana araririe atĩa rĩu ndambire kũrũgama nyambe nyitĩrĩre ngoro njũrie mwathani ko ũratũconorire ndambire kũri woi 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 rĩu nyitĩrĩre mara ngũria kĩnjĩra atĩrĩrĩ nona hwainĩ yes ndĩngwĩkĩra deposit na customer ũcio number 61 62 ndikariganĩrwo 61 62 and 63 we wĩna mabu ũnjaga mabu icio nĩ broti icio nĩ tike madam ũcio so the Tondũ most Ngai nĩ aragia. important thing ti barũthi tiwe nĩ kambuni tondũ ithuĩ no twende gũkorwo tũrĩ ega na the beauty thing is that you are the director tondũ kambuni nyingĩ ithũkagio nĩ ma-director na ma-CEO nĩo mathũkagia makahũthĩra ũkora wa double allocation ũguo ona barũthi angĩkorwo mwega atĩa aingĩrane na atukane na andũ oru ũtuĩkaga mũru wambagia kũheana misleading information ngakwĩra handũ nĩ kilomita 2 ũgũkora kwa nĩ 22 nĩ imagine wĩtwo kilomita 2 ũgakora nĩ 22 ũreciria 22 nĩ cigana ũgũthiĩ nginya ha Tiga kũndirikania mũndũ andũ marekaga ũguo no rĩu kũrĩ ndũrakĩririkana atĩ tũragaga kũhoreria kũhoreria kĩrĩa Eddie. So the most important thing nĩ wega ũgakorwo nginya wĩhe Ngai rĩrĩa ũraigithia na indo ta ici ona rĩrĩa ũrakĩrwo tondũ mĩkora nĩ mĩingĩ mũno mainjinia aingĩ nĩ mĩkora kwĩna wega no aingĩ nĩ mĩkora endia aingĩ a mĩgũnda nĩ mĩkora no kũrĩ ona andũ ega thĩinĩ wa mĩkora ĩyo ona he mũndũ ũgũkora akwĩre hunjia aingĩ nĩ mĩkora which is true. No nĩ tondũ ta rĩu andũ wahũrĩrwo nĩ mũndũ agakwĩra niĩ nĩ mũhunjia Juja itũ nĩwe ndatũmĩire. Eh, Na eh, by the way, eh, Niĩ ndona title nginya ũmũthĩ Eh, koguo ndauga madam ahũrire kuma Dubai akĩnja tunywo nĩ pastor wĩ Ruiru. 3 years down the line no menye mbeca icio thũkũmi ĩyo nĩ ũĩ kũrĩa kũhacũ. Eh, eh, So kĩndũ kĩrĩa kĩ bata nĩ wambe make sure mũgũnda ũrĩa ũragũra wĩna title na nĩ title genuine, na andũ arĩa ũraigithia nĩ ana record ciao ihana atĩa. Ithuĩ no project ĩmwe tũtarutĩte title na nĩ ĩrĩa tũroimire tũgĩũka gũkũ. Kuma Faraja, kuma Masinga Plains gũka Amani Gardens, Faraja phase 1 2 3 na rĩu twĩ 4 Matutu, I mean Matu Katutu. So Katutu no kuo tũrutĩte title gũkũ na gũkũ rĩu na no gũkũ tũtikĩninĩte. Na icio cia Katutu nĩcio werwo by tarĩki 25 ũkĩrĩa thigũkũ ya Christmas ũgakorwo na title deed yaku. Kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩa bata, noguo nĩguo andũ mendaga kũigua. Na hihi andũ no meyũrie kĩrĩa gĩtũmaga wĩkore Golden Dream nĩ marahota kwendia na njĩra nene mũno. Thiri no ĩmwe, title. Ĩĩ, tondũ Hakuna actually without title ndirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩũka gũkũhe, ndirĩ language ĩngĩ ingĩhota kwaria ngĩmenyaga mũgũnda ũcio ndũrĩ na title kana ndũkũhota kuma na title na ihenya. Ndirĩ language ĩngĩ ingĩhota gũkwarĩria. The only ũrĩa ingĩhota gũkũ convince no gũkũrutĩra title na ihenya. Ĩyo noyo njĩra ĩrĩa hũthũ. Ĩĩ, so Na nĩ ũkũnjĩra atĩrĩrĩ, niĩ haha gabica ndĩreyona ndĩ mũnini. Ĩĩ. Ndũkoige nĩ setting. Aca baba. Inabia atĩrĩrĩ. No rĩrĩ, Ĩĩ. rĩu ta rora we nĩ ũraigana nĩ t-shirt-inĩ, niĩ rĩ. Ĩcirimbĩtwo biũ. Ngwĩciria ona twarĩkia rĩ, tũgũthiĩ harĩa nĩgetha ũkĩrũme kamũgate na kĩrĩa na karia. No no tũrathiĩ na mbere na gũkũrora. Ĩĩ, tũrĩ na mwĩhoko, tũtirĩ tũrate mwĩhoko. Rĩu nĩ ndĩrĩka atĩ? Ĩĩ. Nĩ ndĩrĩihũria kidogo? Okay, one, harĩa rĩu ũkinyĩte tũtingĩenda gũkũmĩrĩria mũno tũtigakũhĩtĩrie. Rĩu nĩ twakĩũmĩrĩria mũndũ atĩ nĩ ekuona title na nĩ ũramenya biũ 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 ndĩraima na ihenya. Tũtikwenda gũkũmĩrĩria ngũhĩtĩrie, no kũrĩ ona mwĩhoko. Ĩĩ. Thutha wa mũtĩ gũtemwo kana? Ũhoro wa mwathani. Thutha wa mũtĩ gũtemwo kana? Kenya ngũmĩrĩrie. So mũndũ ũyũ ngũtaraga mburoti iria citigarĩte ndĩ harĩa tũtatarĩte andũ arĩa megũkĩte site kuona, ndona nĩ roughly mburoti around 30 25. Yeah, ciuma ciuma Around 30 25. 30 35 kũrũcoka na thĩ. 30 to 30 to 25. Ĩĩ, so mburoti 30. Ĩĩ, mburoti 30 rĩ, na gũkĩrĩ na andũ mona. So na nĩ ũrarika kũmoria kĩũria kĩrĩa ũragia. Nĩ tũgũkĩmoria tondũ tugaga ithuĩ mburoti nĩ yaku wona warĩha, wona warĩha onokorwo nĩ deposit kana nĩ cash, kĩrĩa ũkũhota. No tũtingĩhota gũkwĩra atĩ mburoti nĩ yaku ũtarĩhĩte. Ta rĩu kuma na customer ũgũtũmĩtwo nĩ sister yake, nĩ anjĩrĩte nĩ mũigĩre 292 na 293 kũrĩa Katutu. Rĩu rĩ, nĩwona akĩamba kũndirĩ, rĩu we ekugaga cirĩ oho, ndamũmakia ngĩmwĩra ona nĩtwaumire Katutu nĩtwarĩkirie. So ũngĩndirĩ kũruta deposit, maita maingĩ nĩ wĩkoraga kĩa kĩrĩa wendaga nĩ kĩoywo nĩ ũngĩ tondũ nĩ ahotire kũrĩha. Tondũ kũigĩrĩra deposit ĩyo nĩkuo kuga kĩa kĩu nĩ kĩambia gũtuĩka gĩaku. So no wega o nawe ũgũkĩte kuonerwo, rĩu tũmahe nginya Monday thaa cigana? Thaa 8. Njiguaga makĩheo nginya Monday thaa 8 mũndũ akorwo ambukĩte kana mũndũ akorwo ahũrĩte thimũ akaheana, ĩ tondũ no akĩhũre thimũ oige atĩrĩrĩ, ngatũma Tuesday rũcinĩ tondũ kũngĩ gũkũ gwitũ kwĩ Monday kũu gũkoragwo gwĩ Sunday. Ũguo o rĩngĩ moige tũmahe nginya Tuesday rũcinĩ. So it all depends na we ũrĩa ũgũtua itua through that information, we nĩ ũkũ decide ũgwĩka atĩa. Ũngĩigua nĩ ũkwenda plot igĩrĩ inyitanĩte, for now no wone plot igĩrĩ inyitanĩte ona kana ithatũ, no he handũ hegũkinya no wonire ĩmwe, ndũkuona handũ hanyitanĩte. Na nĩ ngũ advisaga mũno, nĩ wega mũno kũgũra plot igĩrĩ inyitanĩte. Nĩkĩ? Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ũngĩenda gwaka no ũtigwo na nja yaku rĩ, ndiroiga ndũngĩaka 50 by 100 na ũtigwo na nja yaku. No nĩ wega gũtigwo at least cia igĩrĩ wake kĩmwe, ũtigie ga space kanene nene ũngĩhata ũkĩhota kũhanda matharũ, ũngĩhota kũhanda tũboga, handũ ũngĩakĩra ngũkũ. Ĩni. Handũ ũngĩkũrĩra tondũ ngwĩciria hĩndĩ ciothe rĩrĩa ũraka mũciĩ waku rĩ, nĩ handũ ũrenda gũkũrĩra. Tũkoragia na mũthuri ũrĩa ũcio tũmirwo nĩ Recho, na ndamwĩra ũndũ ũmwe, anjĩrire aikaraga Mĩrũ, na akanjĩra Mĩrũ nĩ gũkũru mũno, na mũgũnda ndũngĩhota kũgũrĩka Mĩrũ. Ndamwĩra nĩwona matu ĩno, rĩu nĩ hĩndĩ andũ mara realize atĩ ona kũndũ gũkũ no magũkũrie, kũhane Kĩambu, kũhane Mũrang'a, kũreme kũgũrĩka. Tũrerana atĩrĩ na mũndũ ũngĩ, in one year gũtigũkorwo matu. Yes. Gũtakĩrĩ Tondũ ũngĩrora thaa ici mĩgũnda. kambuni ciothe rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ maragweta tiga matu. Matu. So meaning matu ĩkũgayanwo ĩgayanwo ĩgayanwo. Ona ĩgayanĩtwo, ta rĩu ithuĩ tũcarĩtie mĩgũnda Ona tũkaga. ta reke ngwĩre, ũmũthĩ ũyũ nĩ ha ũngĩona kĩa kĩa 200,000? Niĩ ngeretie kwĩrwo nĩ andũ ĩ barũthi njethera Juja kĩa 200 kũ? Juja ĩrĩkũ? Ĩrĩkũ? Na nĩ nĩ Juja ĩrĩa tũratũra twaragia ũhoro wayo mũthenya ũngĩ, Ĩĩ, nĩkuo ngĩronire yeah. mburoti ya merĩ matatũ. Ĩĩ, ĩĩ. Thaa ici Thaa rĩ, ici rĩ. nĩ ũgũthiũrũrũkanga. So kũndũ kũrĩa ũngĩona mburoti ya 200 thaa ici no Ngamatu. Ona ti Mũrang'a, Mũrang'a ũraruta ha mũgũnda wa ngiri 200? Kũu, kũu, Meri. kũu. Hey, no anga thate by Na rĩu advantage nĩ by atĩrĩrĩ, ten. advantage nĩ atĩ nĩwona wagũra merĩ, Ĩĩ, no tũkĩaria thutha wa mwaka ũmwe, Ĩĩ. wakorwo ũkĩendia ũguo. Yes. So Tondũ ona ta rĩu thitima ĩno ya rural electrification Ah, ona rĩ, njĩrie njĩrie mũthuri ũyũ atĩrĩrĩ, ta rĩu suppose mũndũ no oke gatagatĩ ka andũ aya magũra rĩ, oke aigĩrĩre mũciĩ wake haha, aigĩrĩra mũciĩ rĩ, jirani ũcio ũgũrĩte next year kuga nona gũkũ nĩ kũrakwo, ona niĩ reke njake, ũguo rĩu nĩguo mũgũnda Ah, ũkũraga. ũcoka ũkaigua atĩrĩrĩ, kũu hau harakirwo no Bas, nyone. Rĩu mamba Rĩu- kũgweta hau harakirwo ũguo ũtakĩte hatingĩgwetwo, so mũndũ ũmwe Na okaga hatirĩ rĩ, nginya kĩa hĩndĩ ĩyo. acenjagia language ya itũra rĩu Yeah, rĩothe, sure, tondũ nĩwe ũhotaga kũgucia thitima na igakuhĩrĩria andũ. So na ũguo nĩguo itũra rĩambagia gũkũra, makambia kũria rahisi, no tũhote gwĩkĩra bara ĩno kĩ, no tũhote gwĩkĩra itawa, no tũhote gwĩka atĩa. Ah, so no wega twĩre andũ, hĩndĩ ĩrĩa ũraigithia handũ hatarĩ hake, kena, tondũ ũngĩũka wakena watũma itũra rĩu rĩkũre na no wahota kũ-empower itũra rĩu. Noguo nĩguo nginya value, ta rĩu ũmũthĩ ũyũ mũndũ angĩũka ake haha gũtuĩke mũgũnda ũyũ ũriganĩtie na witũ nĩ ũrendio, mekuga nĩwona nĩ gwake. So thogora ũrĩa mekũrehe ti ũrĩa tũrendagia, megũka na thogora ũngĩ wĩiga igũrũ. Yeah, sure. Ũguo nĩ wega wĩigithie, na ndĩrenda gũkũhe namba ya director nĩgetha ũthiĩ inbox akorwo nĩ ũkwenda kĩa mburoti 30. Ũguo nĩ kuga by next week tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kũrĩka. So ũkũhũrĩra director, namba yake nĩ 0729 870 822, 0729 870 822, kana ũke inbox yakwa ũhũrĩre kana ũnyandĩkĩre kũgerera 0798 008 008, 0798 008 008. He mũndũ wanjĩ tũhe andũ a diaspora first priority, ndĩramwĩra ti first priority, kĩrĩa mekaga nĩ kũhiũka mahiũkaga na ihenya toguo twagweta. Na Ũgakora na mũndũ kĩrĩa ũmwe mekaga rĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa maguraririo rĩ, rĩu nĩ monete handũ ngoro ciao cikũhone, cigũkĩhonera cigũkĩhonera rĩu na rĩ. kĩhonia nĩ taito. Rekei tũmwĩre andũ aitũ, ũmũthĩ ũyũ wĩna mũgũnda na ndũrĩ na taito, tiga kuga wĩna mũgũnda, tondũ mũgũnda taito nĩyo yugaga wĩna mũgũnda. So ndũgatinde ũkĩhĩngĩcwo ihi thutha wa mwaka ũyũ rĩ, mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũgũkũrutĩra. Next. Akorwo ndũraheo taito, ngwĩraga he handũ yakwa yaninire mwaka, ngĩona rĩrĩ nĩ ithako, ngĩgĩra mbia, ngĩona ndiabataraga mũgũnda, tondũ ona nginya ndiawonete, no nĩ ndehokete mũndũ ũcio. So ngĩrealize ti mũgũnda ndendaga, nĩ taito. Ũngĩ ũngĩ arahũrire thimũ anjĩra atĩrĩrĩ, ati nasikia mnatoa title za Katutu. Ndamura eh. Na si niliambia ofisi za serikali walifunga. Ndamuria wapi? Arĩ thirikari nĩ ĩrahingire. Ĩni kũrĩ andũ mekũmwĩra ũguo tondũ matirĩ na mwĩhoko wa gũciona na ihenya. Ona ĩni ona matira matirutaga ũka nĩguo atĩ thirikari nĩ ĩrahingire maobici rĩ. Angĩkorwo ithuĩ tũraria before 25 nĩ ũgakorwo na title rĩ. O thirikari ĩyo kũratuĩka nĩ ĩrahingire maobici rĩ. So what does that mean? Ũguo ithuĩ tũtiĩtĩaga, no kĩrĩa twĩkaga, Ngai nĩ atũteithĩtie kũhota tondũ andũ aingĩ maremagwo nĩ kũruta taito nĩ wĩyendi, tondũ angĩkorwo nĩ mũrarĩha rĩ, maraga mbia cia kũruta taito nĩkĩ? Ona no ũkore mũndũ ũcio biũ biũ nĩ genuine, no nĩ tamaa ya mbeca cioka rĩ, akona ndekũhota gũciruta na ihenya, ambe arĩe arĩe na eke tũmaũndũ twake. No ithuĩ priority ya mbere nĩwe ũkũnengera taito, tondũ taito nĩyo mũgũnda, acio mangĩ mokage. Kaĩ Christmas yakinya? Ngwĩciria no mauma magũre mbũri cia Christmas, tondũ no mea cikwambia kũgĩa goro. Na kaĩ mbũri ici nĩ ciũĩ njĩra? No citiragera mũgũnda, ciragera njĩra. Ona ndĩrarigwo atĩrĩ, nũ ciumagarĩtie? Ĩ cio ndo cina riri na karĩa kanini. Nũ ũraciĩra ciarega kũingĩria haha nĩkĩ? Ciathiĩ harĩa gatopu-inĩ. Nĩ tondũ nĩ cingĩingĩrĩra haha cikũrũke ũũ. Oh. Anyway, rĩu rĩ tũkũrĩkĩria hau, twĩre andũ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa mburoti icio 30 rĩ, kuma na andũ site mekuonaga na kuma na andũ mekuonagĩrwo. Ũngĩkorwo biũ biũ na nĩ ũgũkora video ĩno live na igua wĩ interested, hũra na thimũ na ihenya mũno makĩria, ũikĩrio mabu, ũcagũre, ũrĩhe, tondũ twakwĩra kuga kĩa nĩ gĩaku nĩ kũrĩha. Wona warĩkia kũrĩha, ũhoro ũcio ũrĩkĩre hau na nĩgetha wambĩrĩrie kuona mũgũnda ũcio. Kabisa. No ũrĩhe cash na no ũrĩhe na installment. Cash nĩ ngiri 190, installment nĩ ngiri 200, deposit ti ngiri 50. Icio ingĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6, maũndũ macio marĩkĩre. Wona waruta deposit, nĩho tũgũgwĩtĩria document ciaku ciothe tũprocessage. No waigua nĩ tũhotaga kũruta title yaku mbere ona ũrutĩte deposit ya ngiri 50, ithuĩ tũgaikara nayo. Ta rĩu ithuĩ yakwa hena andũ maranjia, "Barũthi, ndĩrenda title yakwa no ndirĩkĩtie kũrĩ." Ndĩramwe no ngũtũmĩire mbica wone ũkĩrĩkia kũrĩha, ngũne ngũnengere. Angĩ ũgakora nĩ twamarutĩire, rĩu makĩmaka mekũmĩiga kũ. Kabidi mũndũ akwĩra, "Ikarai nayo ĩ." Ithe ndiakwĩra, my friend, he my friend ndĩretereire oime na title yake rũraya, tondũ athire nayo rũraya. Ũrona ndarĩ na handũ ha kũiga title. Eh, ndarĩ. Ũguo nĩ oke na acoke nayo. So thank you so much. Hũra namba ĩno 0729 870 822, 0729 870 822 kana 0798 008 008. Kabisa. Thank you so much. Thengio, inyuĩ mũrĩ andũ a bata mũno na kuma ngoro-inĩ citũ gĩtina nĩ tũmwendete. Ngai wa atũre amũtongoretie, atũre amwĩkĩte wega, na mũtikanacoke moko matheri. Thank you so much. Kabisa.